no kimuhe hoti wa gukuaga mwana mieri kenda na wona yarikia guthira mwana wa kahia kanina mieri ina agacoka nyumba-ini ya Ngai o hamwe na mwana wa kairitu kanina mieri 5 getha agacoka nyumba-ini ya Ngai. Na riu mwathani ciana icio ni irehetwo nigetha tuciyukie ari igongona ritu ria mbere ria kuyukia ciana kanitha-ini mweru wa Limuru. Itikira mwathani ciana ici tukuyukia cietikirwo niwe, ciana ici ikure ikiendagwo niwe ona ikiendagwo ni andu aria bombire. Kiria gibataire nigetha ciana ici ikure mwathani urokiheana, na rucio rwa ciana ici rothereruka muno nigetha cikarutonya ciena riri ona ciena hinya, nayo njiro ino monio matikana mitige o nginya riria magakura. Ngai witu twarana hamwe nao na waciari aya urokimae hinya wa gwika maundu thiini wa muturire uyu nigetha moko mao magie mituki ya gwetha ona kugia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu ona Ngai Roho Mutheru. Leta ka kijana nake agikayukia moko-ini make na arikia kugatha Ngai agikarathima na akaigirira moko. Nake agikayukia moko-ini make na arikia kugatha Ngai agikarathima na agikaigirira moko. Aya, tuwapigie makofi mazuri. Amen. Riu nirio igongona ritu ria mbere ria kurutira kigongona kia Limuru kiyukagirio twana nigetha mutuike fruitful, murotherema thiini wa ritwa ria Jesu. Ciana cianyu irotherema, iroikara na thayo na wega wa Ngai urocigana. Amen. Riu ndenda ugeithia andu atatwana umere mane kwa hinguru. Thiuke mageithagia geithia andu atatu ana atano, thiuke meraga ma ni kwa hinguru, mwire Ngai ni atwika wega, nie ni nyonete utugi wa magegania uria mwathani andugite naguo, na ni anjiraga kaingi njetagirire ni ari ndugaga na kanathima, nie ni nyonete utugi wa magegania na ni anjiraga kaingi njetagirire ni ari ndugaga wapishagwe na vigelegele kina baba ndukeina wega ta mundu raina we ina wega uguo iratara irathimo kimwe gwa kimwe kona mwathani ni umenete na ndikio ndigatiga kuga uri mwega ni wagirire ikiria mwathani aete nacokia ngatho na kiria itari nakio no njetereire mwathani ni nyonete ni utuganaga na ni uriaga ria makwe ora rohe rwega uguo Dari munini mono riria ite uwi gikura na mutugo
gũcokia ngatho kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire Mwathani nyonete nĩ ũtuganaga nĩ ũrĩaga arĩa makwenda Gũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho nonyeire hingo ciaku na gĩkeno nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai kuma nogocio gũcokerera Gũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho nonyeire hingo ciaku na gĩkeno nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai kuma nogocio gũcokerera Oya moko uge Niunjĩkĩte wega nĩ mũkenu kuma nogocio gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai kuma nogocio gũcokerera Niunjĩkĩte wega nĩ mũkenu kuma nogocio gũcokerera nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai kuma nogocio gũcokerera Once again, Remuru, let us celebrate Jesus. Hallelujah. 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 Umuthi tugutinda na gĩkeno. Umuthi tugutinda. Bas, rĩu kĩgongona nĩ kĩamũrwo praise team no mũke harĩa thutha rĩu. Tuwapigie makofi mazuri katika jina la Yesu. Wow. Ambia jirani yako, mwambie jirani yangu gũkũ nĩ kwega. Ucoke mwĩre kũndũ gũkũ nĩ nyoneire Ngai kuo. Amen. Sasa nataka ile meza iletwe hapa na watu wajiandae sasa. Nataka uinamishe kichwa chako, ambia Mungu niandae. Just open your mouth. Tumuraka nwagakwire Mwathani hariria ngoro yakwa nigetha Mwathani ngĩthi kũrutĩrwo igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke nĩwe. Ĩra Mwathani teithia ngoro yakwa mĩke wega o ta ũguo waririkana nyũmba yaku. Ĩra Mwathani wĩgocirie nani, reke tha ciaku Mwathani ikoragwo igũrũ rĩakwa. Ĩra Mwathani ta ũrĩa werũhia kĩrĩkanĩro gĩaku na kanitha, erũhia kĩrĩkanĩro kĩa ngoro yakwa. Father, we come before you this morning. You have done us so well, and we have every reason to thank you. Nĩtũrĩ na gĩtũmi gĩa gũkwĩra nĩ wega. Gakoretwo karĩ karũgendo Mwathani, na nĩ ũtuĩkĩte mwĩhokeku. Ĩkoretwo ĩrĩ thabarĩ Mwathani, no wĩhokeku waku nĩ wonekete. Thengio Mwathani tondũ ithenwa rĩtinahorokera, nĩ ũretĩkire rĩikare rĩrerete nĩgetha Mwathani tũrĩkie gwaka. Nĩwe ũheanĩte hinya, nĩwe ũheanĩte ũhoti, Ngai nĩwe ũrekire mawĩko maya. Ĩtĩkĩra Mwathani kwĩgocithia na ithuĩ. Ona magongona marĩa tũgũkũrutĩra mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani marwetĩkĩrĩka. Theria moko maitũ, theria meciria maitũ, nigetha Mwathani twĩtĩkĩrĩke nĩwe. Tunasema asante Mungu wetu. Asante Bwana kwa kutupa nafasi ya kukuinulia madhabahu Mungu wetu. Gwaka kĩgongona Mwathani gũtiheanagĩrwo rũtha andũ othe Mwathani. Ithuĩ ũratwĩtĩkĩririe nĩ tũigane wega. Kila mkono ambao uliingizwa hapa na ukawa mkono wa baraka Mungu, tunasema mkono huo ubarikiwe. Kila mtu ambaye amekuwa msaada kwa sababu ya kanisa hili
Baba wetu, nawe utakuwa msaada kwao. Let your Holy Spirit come and govern this place. Thank you, Mother Nitorulila. Thank you, Mother Nitorulila hoti na tha ciaku nĩ ũciguanagĩra. Nitagwoko Baba rugendo ondo itanya rĩakwa rĩgũgũkenia Baba, itagwoko Baba rũgendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa rĩgũgũkenia Baba. Ndĩna maũndũ maingĩ ndĩ wiki niĩ ndiĩhota, ndĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku kũnogorie. Ndĩna maũndũ maingĩ ndĩ wiki niĩ ndiĩhota, ndĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku kũnogorie. Itagwoko Baba rũgendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa rĩgũgũkenia Baba. Itagwoko Baba rũgendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa rĩgũgũkenia Baba. Mwathani, rĩu nĩrĩo ihoya rĩa ngoro citũ. Ndũkarekie moko maitũ, na Mwathani ndũgatũtiganĩrie rũgendo-inĩ rũrũ. Kuona nĩ watũhonokirie, kaingĩ nĩ twĩrĩkoraga maũndũ mategũthiĩte ũrĩa twendete, no nĩ tũĩ Mwathani wĩra-inĩ ũyũ no ũkareka tũhotane. Maũndũ marĩa twĩkaga me maitũ no ũkareka tũhotane. Mũndũ wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ aroiyũkia hinya wa kũhotanaga, nĩ ahotage maũndũ marĩa matũmaga acae. Ũrokinyia mũico kĩrĩa gĩtũmaga nyarirĩke, o ta ũrĩa ũrakinyĩirie kanitha ũyũ mũico kũigua rũhuho na riũa. Kinyia mũico mĩtangĩko yao, kinyia mũico ruo na gwĩtanga kwao, mawĩra-inĩ mao ũkareka mahotanage. Ngai witũ nĩ magwakĩire matekũrora riũa. Ĩtĩkĩra Mwathani gũcenjania moko mao rĩu, mahe moko mena mĩtũkĩ, moko mao nĩ matuĩke ma gũtaraga nyingĩ tondũ nĩ wameka wega. We can all see what you have done to them. Nĩ tũĩ rũgendo rũnene mathiĩte, ona kuoneka ta matuĩkĩte mũrigo magatigwo nĩ andũ aingĩ, no arĩa makirĩrĩria nĩ wamonia tha ciaku.
aria matuire itua ria gugutungata ni wamonia uria wikaga arata aku. This is your hand. Uthakoi wa marehera ndukanathenge ona miciini yao. Aria matagwakiire Ngai witu ni tondu ni mendete gwaka no makaga uhoti, no ni mararugamagia ihoya na magakwira Ngai nyumba iria ngikarika ona ithuĩ no tugakena hamwe na andu acio ona o marathime. Ngai gutire hindi uri wakũranĩrio kindu ugatunya mundu kiria gĩ gĩake. Undu uyu wikitwo ni andu aya Mwathani, may it provoke a blessing for them. Undu uyu ni uthingithie kuri irathimo cia woire ni getha irekererio. Kuri maragwakiire matakite kwao ni manjie rugendo rwa guthie kwao. Kuri marerutanĩirie Mwathani na ni akombori kinyia muico nduci. We ni uthaithagwo no gathaithĩka, we ni uhoyagwo no kaigua. Matingĩkũhe gĩikaro Mwathani tondu we niwe wecoketio ukoiga turaka nyumba njega, we ũgĩikara kĩgĩgĩ Mwathani. Riu ni ũrakĩheirwo yaku nawe mahe yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. It is an year of expansion. Expand them in the name of Jesus Christ. Tugithii kwamũkĩra sakramenti ya mbere ya kĩgongona gĩkĩ, iromekĩra hinya, iromekĩra hinya. Kiamũkĩra gĩkĩ Mwathani twathiĩ kwamũkĩra kĩromariganĩrithia ruo rwao rũrĩa macemanĩirie naruo mwaka-inĩ ũyũ, rũrotũma mariganĩrwo Sanbalati na Tobia nĩ mokĩte na makĩenda kwehenja ngoro ciao atĩ matingĩhota. Ũndũ ũyũ nĩ ũmariganĩrithie ruo rũu. Maroriganĩrwo nĩ mĩario ĩrĩa ĩrarĩtio ya kũmanyenya ona kũmotũma mage kĩene. Marogĩa ngoro ya kũrekera mũndũ wothe wamerire matingĩhota, ngoro ciao ikĩgurara. Kĩrathimo gĩoka mũndũ meambagia kũririkana maruo marĩa aragĩethire nakĩo. Aya nĩ mariganĩrwo nĩ ruo rũu. Reke thĩinĩ wa ngoro ciao magĩe na thayũ. Nĩ tuona ũrĩa ũmekĩte, nĩ tuona ũrĩa ũmacereire, nĩ tuona ũrĩa ũmakenetie. Shall it be permanent? Shall it be permanent in Jesus' name? In Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah. Amen. Kirathimo gĩoka mũriganĩrwo nĩ ruo rũrĩa mwethete nakĩo. Angĩkorwo kũrĩ mũndũ ũrahetũkĩire haha aramũraga ngoro, muoherei. Nĩ kũrĩ andũ mekuona nĩ mwarĩkia na nĩ megũcoka. Mamũkĩrei na wendo, because that is the nature of God. Amen. Gwaka gũtirĩ ũrata. Building has no friendship. Wakati unajenga kitu, ujenzi hauna rafiki. Praise the name of the Lord. No arĩa makiragĩrĩria. Niĩ nĩ njũĩ thogora wa gwaka. Waigwĩkaga nyingĩ. Damu ya Yesu, imba damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya
usafisha imba damu imba damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Tunapoiandaa meza ya Bwana kwa sababu ya dhabihu la kufungua na kuweka wakfu madhabahu haya, tunaomba ya kwamba ibada yetu ipokelewe mbinguni. Tutie nguvu ya kuendelea na kukutumikia, na katika hii kazi yako Mungu utupatie uweza na utupatie ushindi. Tunakuamini ya kwamba Mungu, nguvu mpya inashuka leo na neema na kibali kipya kinashuka. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Nariri ohidio mari yaga Jesu akioya mugate na arikia kurathima akiwenyuranga akinengera aruto ake akimera atiri, rianagirai uyu amuneguo mwiri wakwa wa kirikaniro kiria kieru na uheanitwo ni tondu wa kweherwo kwanyu kwa mehia, na indi ciothe muri uriaga ikagai uguo nigetha muririkane. Kiungano-inĩ gĩkĩ atheru tuongana, ethani njare ya mũgate wa muoyo, onera mũthani marigwo nĩ iwe, ũguo inũko ũtiĩ na tuone gĩthima, yaenda mũgate gaigũka maitho, tũrĩa ĩgaruto makinya Emau, arĩrwo wendo-inĩ makĩamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ, Jesu Kristo nĩoire gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai agĩkĩrathima akĩmanengera akĩmera atĩrĩ, nyuanagĩrai, amu ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ na yaheanirwo nĩ tondũ wa kweherwo kwanyu kwa mehia, na hĩndĩ ciothe mũrĩkaga ũguo ĩkagai ũguo nĩgetha mũndirikanaga. Thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, ya Jesu, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, idera ya meyasu, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, idera ya meyasu, wambirwo mutharabai-inĩ nĩguo tukona muoyo, ũgĩtĩkĩra gũkua nĩguo tukahonoka.
wambirwo mũtharaba-inĩ nĩguo tũkona muoyo ũgĩtĩkĩra gũkua nĩguo tũkahonoka na mangiuga matikoĩ witũ nĩ ũĩkaine na mangĩaga gũkũmenya ngoro yakwa nĩngũĩ na mangiuga matikoĩ witũ nĩ ũĩkaine ona mangĩaga gũkũmenya ngoro yakwa nĩngũĩ. Amen. Tuko katika ibada ya misa, lakini naona mheshimiwa mama wa kaunti yetu ya Kiambu Honorable Anne Wamuratha amefika. Situmpokee kwa makofi mazuri. Ai, ugo ndugo mwamukagira atongoria. Ugo ndugo muramukira mundu mutaithĩtie gwaka inyui. Karibu sana Honorable Anne. Mimi najua wewe ni rafiki wa JCM Limuru. Nimekuona hapa hata kama sikuja wakati ulikuwa hapa. Na nimeona kasafari ambako mmetembea na yeye. Kwa hivyo karibu sana, na nikimaliza misa nitakuja hapo. Kwa hivyo kanisa tunaweza keti. Tabithas ndio wataanza pamoja na wazee wa kanisa. Alafu marumirĩrwo nĩ mũndũ wothe wĩharĩirie. Kwa hivyo Tabithas mutakuja hapa. Mnajua vile nyinyi hupokea. Tabithas marikia mũndũ wothe ũraigua nĩ harĩirie kwamũkĩra gĩathĩ kĩa Mwathani nĩ tayari noke nĩgetha amũkĩre gĩathĩ kĩa Mwathani. Rĩrĩ nĩ igongona ritũ rĩa mbere rĩa gĩathĩ, nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ kĩerũ twarathima mũthenya wa ũmũthĩ kanitha-inĩ wa JCM Church Limuru Chapel. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩ nyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩ nyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, gũgũtũũra ũrĩ o Ngai, ndũinainagio nĩ maũndũ, ganoka guoyohio nĩmo.